Charismatic ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno ria marotaga nawe mwisho gatindio hingeirwo nyumba uita karendi emawene hanire tu magego-ini maing'ang'i riurora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi wataki mwendia wa mawambao na ikuru uthaka waku ni waremirwo ni kumanezi kenina riri wari naguo waku mutho ni arume mucio gituika mwana uri mwaciaria kuna maithori matoire moranagia mwana waimerera ku emawene hanire tu magego-ini maing'ang'i riurora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi makogano ni kurandie tikagia niwe umuthi korotagwo na karaka muira nginya ni ahituki kamenya tene ngumo yaku uria wari wakani etagwo Sube na niwe tunake muthenya wa muthiro nginya tungeba kurura maundu 112 nigetha andu aria othe maraturira kuri wa Facebook live ne twaingira. By the way, karibuni tena sana Busi mwene kia mutugo niwe maambira gukorwo akigo watching live. You welcome Busi, how you do? Doing Dauga doing ni todo ura welcome na ka tumigabo ka udu. How are you doing Bushi? Are you good Bushi? How you Sumbe? I'm fine. Ufiti? Ni sawa. Finally. Yo wikido haya gangana. Ogradikite ID yaku. Ado amare pe mambo ikaile kitu. No, iko fiti by the way. This one is good. Thank you Sumbe. I don't know maana tumwagiwa mashairi. Ati mlikuwa mmekaa na huko offline mkifanya nini? Ya. Tulikuwa tunafanya kitu 1-2-1-2. Ati David Mwagi. Ati wow, Julia Wotha ekoria niri. Ado magwetereire. Karibu tena sana. Usirushie hey. Ona muroka irete inoro noyo era sinamo. Rushi? Ewa nejega yaku? Nejega? Katembo gatigiogerereka. Kira ni uguo. Kia gwethere yakwa tuone. Gerere yakwa tuone. Acha niangalie yangu kwanza kidogo tu. Ni todo aliri. Tempo kidogo gatigo ko mothe gatigiuka. Kaigira haha hivyo. Fred Ribon, thank you so much Maklela Iva Murito Jena wa Githuri onawe. Monekina wanyike themekari kibaba jao kirimwana wa heo John Bintu, thank you. Kimodho lefty asio the Maklela live. Wamekujia Shumbe tusonge nayo. Yako dege tengera. Katukira benga direct. Yeria eni bizima hiyo. Sema kabisa. Thank you. Ile wanjira nyuke nyone mbisa na marua. Ile mwana urona ona inge mwenzaga. Udware kumeno leongino tamuruthi Uliaga mathari gonya maciarema Tuthio kwa? Nejega? Tutikuruganirira tondu guku ni tauni na ndingiona mundeithuri ngwitikirie uma muthi ndikuyaga ruria rwakuyu ata moru no manyoka ke ngwitikirie Nejega uga? Eso
Nduaregete bwanake. Ofiti sube. Soke nayo. Twende sasa. Ino itagugutigĩra ĩno mbicere ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ mĩtwe ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera Etagwo sube. ngũkũririkana mwendwa oima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire ũi wanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa ũmathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa ũmathayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Iko poa tena sana mkipatizo na kuona sana. Karibu Fred Ribona, what you doing? Sikia sauti tu. Ndashaka na nyumba mwendwa njoe bisa yaku ikare hakuĩ naniĩ ndarengearia nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku horokwa hoteka mwendwa gũtukũ twĩke mũthenya ũi njũke ngũĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Sawa. Ũkũririkana mwendwa oima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire ũi wanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Mwendwa irio ngeo wakwa ndĩrĩgĩrĩire. Hizi ciaku ndigũcienda. Ĩno ndigũcienda. Ũtũgũthiĩ no yakwa. Sawa. We. Zako staki. Zizangu sasa. Koi kotarĩ matũ koi kotarĩ matũ nĩamu korwo nĩ ũrĩ namo nĩ ũngĩnjiguĩte nĩ haro ĩrĩa ngũhũraga ta ya gĩkombe rĩu rora mwĩrĩ waku ũiyũire ironda kũi mwendwa wakwa mwendwa wakũi wenda thayũ tamba ũthiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa yambe ndikĩrie marakara. Hapo no matana sana. Koi kotaiguaga koi kotaiguaga ngĩkwĩra icera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tũirĩtu kaĩ ũtaiganĩtie ra tũkĩhikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetha ũtarĩ nakĩo kũi mwendwa wakwa mwendwa wakũi wenda thayũ tamba ũthiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa yambe ndikĩrie marakara. Akuona tena sana Julia iko fiti tena sana sahi. Don't worry. Honorable Dirango Kibe, what you doing? Glad na kuona tena sana. Koi ndũrute wĩra koi ndũrute wĩra tungata mũciĩ tiga gwĩtwambũra matũ ciana nĩiratũnda nĩgũireirwo nĩ ndutu twahanire tũthako-inĩ kwaga gũthambio kũi mwendwa wakwa mwendwa wakũi wenda thayũ tamba ũthiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa
ambe ndikĩrie marakara. Hapo sasa. Hapo. Koi ndorute wĩra. Egwoke. Koi ndorute wĩra. Ungata mũciĩ tiga gwĩtwa mũramatu. Ciana nĩ iratũnda nĩ gwĩrĩirwo nĩ ndutu. Twahanire tũthakwe nĩ kwaga gũthambwo. Koi mwenda wakwa. Mwenda wa koi. Enda thayũ tambo thiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa ambe ndikĩrie marakara. Sumbe kotaiguaga. Atĩa ngakwĩra mũthuri Sumbe nĩ mbeca nyingĩ. Ngakwĩra Sumbe mũthuri endaga mbeca mũtumia kahorera. Sumbe wakwa enda thayũ reke thiĩ gwitũ nĩgetha Sumbe ambe ndikĩrie marakara. Ishia Twakana. we karĩ wewe Geria kĩ ũgata ciana ciakwa tũthakwe ngirĩte niĩ Amerakiaria. ndĩratũraga ndarĩ ngwetereire Yaku. kuma rĩrĩa wandigĩire thitenji. Ũtũmĩirwo marũa nĩ mamagu ũyũ ngetirwo wĩra mwena wa Nairobi. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Goro rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa. Goro ndũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. Okere. Mama Kejide na kuona tena sana Donino Dolina ni ajewe mwana wa Baringo. Ajaroia nyiri ya karako tadeke. Onginya okorwo nĩ ũcamĩte hangĩ. Hena ngogo yotakĩgwa kĩambombo. Ate. Onginya okorwo nĩ ũcamĩte hangĩ. Yeah. Hena ngogo yotakĩgwa. Hapo sasa. Onginya okorwo nĩ ũcamĩte hangĩ. Iyo. Hena ngogo yotakĩgwa kĩambombo. Nĩkĩo ngogo thaithora rĩo karega. Ndahoria tawa tamurera. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa. Korwo ndũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. Mama kakuona tena sana Estadru atekana neja mete pio tako. Angoyo. Angamenya. Onginya okorwo nĩ ũcamĩte hangĩ. Pio. Hena ngogo yotakĩgwa kĩambombo. Nĩkĩo ngogo thaithora rĩo karega. Ndahoria tawo karuta mũrera. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Gĩbiriti-inĩ kĩu mundiataga ũinũke. Akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa. Korwo ndũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. Yanyidoke. Kuku. Chwana. Kende sound effect. Majuari. Iria nyataga rĩu. Mama Kiwinya kwa heri bye bye. Yaku. Wetire sabeo njigananie ta mĩaka. Ũkĩaka virũ gũkĩnjako ta cia maiga cami. Mama Kiwinya reke njera cere. Mama Kiwinya reke njera cere. Mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie. Mĩaka yaku nĩya rega tũikaranie njoe. Aya, ate okay, thina rĩngĩ. Yakirega. Reke njigue, ndinaigua. Mama Kiwinya kwa heri bye bye. Ona ũngĩigua wa macaria, ũkaga macaria.
mama kiwinya kwa eli mbae mbae wetuire sabe unzigana nieta meaka oke akaviro ke jakota cia maiga nzoi Netha ndirakuiguira we. Kuni mwana. Netha ndirakuiguira we. Kana kanithia gucokia comeback julu joy. Ndenda nigetha menye ni arera ni auge na wa masaria. Uguo. Bye bye bye. Ni please. Mutakuraga. miaka yaku na mawe mukoro kwi maito ona gutuika ni ongoreire ngari ciana ciaku ciaima murimo cikoiga atia Sami thie na maguru thie mbae buti thie na maguru thie mbae buti ngihuraga nugu guina mahiga ngihuraga nugu guina mahiga kivinya Wesube chumvi kwa heri bye bye. Wesube chumvi kwa heri bye bye. Wetire ndinoho utindage okenyuma thutha. Ukindwa niwikoha utindi okenyuma thutha sube. Thie na maguru ehe ngari yakwa. Thie na maguru ehe ngari yakwa. Miaka yaku nonga ino ya Gen Z. Niĩ ndingĩtobora ihenya rĩaku ona nĩ ũkũnjũraga na ndĩ mũkũrũ reke ndere ciana ciakwa ona ciĩ rũraya mĩaka yaku thiĩ ũgacere na Julia Wothaya Amwĩka ndinoho na nĩ cumbĩ. nĩ sorry nĩ kĩrĩa gũkũnja tauga rĩngĩ ũguo wauga uga sorry nĩ sorry kũĩ nĩ ngũkwĩtĩria ũguo Sikinyia maũndũ personal ni ngĩinyue na inyue. wagũitĩrĩria gacumbĩ kidogo Ngĩitĩrĩria cumbĩ kĩ? wahenereirie ta ngũkũ na mũcere Aigua no aratua. ndakwĩra ngone kairĩtu gako karega haĩ waikirie na andũ gĩtore rũracio Sami gũtirĩ mwĩrĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra gũtirĩ mwĩrĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku tondũ nĩ moĩ mĩtugo yaku we naguona sana Sankush mwana wa Naikuru ajoria Wothaya nete thina nĩwe ndera Julia ũkaũhũre ũka Kere sibu. athia kere Julia Wothaya kere Kere sibu hau hao. Hora nini na sibu. wothe nĩ kũru Julia ndũgatũrange niĩ ndĩ ndathiĩ ndũthiĩ ũgethe makanika taranji ciaku kanokĩinge ciothe mũthami moge ikagĩa maitho na kabere Sami etha mũthuri wa rika rĩaku we etha mũthuri wa rika rĩaku njethe kairĩtu kanini ta niĩ Aiya. njethe kairĩtu kanini ta niĩ hikie mũkaikanie mwenda kũikania mũhikanie mũrĩage mbeca cia nyota Chana. ciraheo andũ anini Iturwana ibande cia ciana citũ. ithuĩ twĩkuo rĩu Taseka. nĩ wakinyanirie formula ya mapenzi tendo na mũthaka njĩra-inĩ ndigakue ũkĩnjĩkĩra mĩwani ndikanone mbere Sami ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo mama kiwinya nĩ wahĩngĩcire mama kiwinya nĩ wahĩngĩcire mama Chumvi, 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 sube. Anauma tena sana. Itakuwa sube. Twende baba, back to back, back to back. Itwara icio kuga ndereba itware ngari wega mĩoyo mĩingĩ rĩ gũthira kumana na ikuũ cia mĩtoka itwara icio kuga
ndereba itware ngari wega mĩoyo mĩingĩ rĩgũthira kumana na ikuũ cia mĩtoka. Oi mama, tarĩu kũraura mwathani, endesheni hizo magari pole pole bwana. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake, ciaurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake, ciaurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori. Shumbe ndũraga na ihoru ithabarĩ njerega Gĩthumo, iga nĩ Ngai waiguire tha ũmũthĩ ndingĩrĩ kwa Inooro. Shumbe ndũraga na ihoru ithabarĩ njerega Gĩthumo, iga nĩ Ngai waiguire tha ũmũthĩ ndingĩrĩ kwa Inooro. Gĩongere nĩkĩo mwathani akũiguĩrĩire tha, pole sana. Nĩ nduthi yako gũithirio? Nduthi na ingĩ ana gũthiĩ na nduthi kũria ndoria kaĩ wakĩimba akiba kimwana hizi. Kwanza mtu ako na kadi asijaribu kufanya accident. Tunakuhitaji Kama uko na kadi ukae uhai kwa kadi. Sijaribu. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake, ciaurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake, ciaurana no ithandũkũ ũgatiga andũ akuna maithori. No rĩhe backup, rĩu backup ĩyo ũmĩrĩhĩre. Waigua atĩa base ĩyo kidogo? Ndaigua ĩkuo no ti mũno nyingĩ. Ndurumaga gũkũ gũkĩra thuri othe. Gĩrĩra bĩtagwo base. Mwendwa nĩ ndĩrakwendete mũno mũno, inya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua, ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona, na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema, wĩgirie maithori no tige kũrĩra, oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ, ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda, njoĩ cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeĩte, wĩgirie maithori. Hau nĩ horora niĩ ndingĩhita nĩ wendo. Eheria rĩtwa rĩakwa ĩkĩra Wakarĩndĩ. Nĩwe ũngĩhita. Ĩkĩra Wakarĩndĩ. Tigana na niĩ. Aciari aku nĩ marega tũikanie, toguo nĩ arega mwendo ũtuĩke wakwa, na ndarora ndirona ena gĩtũmi, nĩamu nĩ kaũndũ tũiguithanĩrie, wĩgirie maithori no tige kũrĩra, oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ, ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda, Wakarĩndĩ. Cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeĩte. Hapana, weka We nĩ Yohana, we nĩ Yohana. Weka Wakarĩndĩ. Wacha mimi nikuwekee, ukifika hapo usiweke. We nĩ Yohana. Wakarĩndĩ no hana kuita nĩ wendo. Kanira confirm nani? Kana wakinya hau ha. Man, ngũgwĩkĩrĩra Wakarĩndĩ. Sawa. Ĩno ngathirika. Ndĩka mwana kanini na karĩkĩo. Ate? Ndĩka mwana kanini na karĩkĩo. Na ndirĩ mĩtugo mĩũru aramenera kĩ. Na ndirĩ mĩũru aramenera kĩ. Onenda njohwo kĩremba nĩ nguo. Etĩkia ndirĩaga mbũrĩ ya gũkua. Wĩgirie maithori no tige kũrĩra. Oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ.
ndaguthaitha wakorwo nĩ ũnyenda wakarende nyokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndaguthaitha wakorwo nĩ ũnyenda wakarende nyokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite imagine wakarende waitareke tutige we tungĩkorwo mbere kiro nĩ nyingĩ mũno mũndũ kuga nĩ ũrenda kwĩruta mwe sababu kĩkoro bara nĩ ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ toguo aramerire atĩ ndangĩaria nao mwendo nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni irero ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda njoĩ cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite reke ndĩgirie maithori cumbe wakwa na nĩngũhoya Ngai nĩngona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda cumbe reke tũcokana nĩngwĩithanie tunakwĩra sorry huyu amesimba nĩatũita ndasigana karora mũko ũcio gĩgokũria nĩ ndasigana ũrenda mũcerere time is not on our side twende nayo nĩ ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ toguo aramerire atĩ ndangĩaria nao mwendo nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni irero ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda njoĩ cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda njoĩ cokia mũhĩndo nyũmba kwenda gwakwa ĩno ndingĩita icio nĩ ngoma ndigema imando na maũndũ mangĩ na thuria ega ndĩranie ngĩrĩranie agĩka ĩmwe ĩka igĩrĩ shomora shwa shwa weko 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 Nyambura oka oka mwendwa switi wa ngoro Nyambura oka nowe murata wakwa wa ngoro nauma sana tagwo cube chumbi Nĩkĩondera gwĩtana rua thirĩrwo nĩ ihoru weko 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 aingĩ nĩ arĩa manjũragia kĩrĩa ũngenagĩria mungoragwo ngenete nyitĩte marũa maku reke nguonage hakuhĩ ndindage ndĩna gĩkeno wĩko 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 Korongoro nĩ ta ibuku Nyambura mĩthoma wamenyana mano ngoro yakwa yendete Ngai nĩkĩondera gwĩtana rua thirĩrwo nĩ ihoru wĩko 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 1 2 3 come down
akari rege we na kutondo we kwa Inoro muci wotu ginotana abethikirie mohoro ma thaa kenda no ririkana twina chube kana chumvi na by the way mohoro tutiragithomerwo ni Baba Wayne Woza mohoro na kana mathaa kenda tugakimenyithio ni jeci yothe akuria Nyandarua kuria kundu gwithagwo atia kundu kule gwitwo mirangi hapo sasa marugamiro ni su Papa Wayne Waza mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Da kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bamĩrĩ ithatũ mwena wa Kirigoris kũrĩa Narok Kabi-inĩ irenda thirikari ĩmateithie gũcokia anake ao na mũciĩ arĩa mathire bũrũri-inĩ wa Russia. Bamĩrĩ icio ciugĩte anake acio maingĩrire mbũtũ-inĩ ya mbirarũ ya Russia na gũtwarwo mbara-inĩ gatagatĩ-inĩ ka Russia na Ukraine. Moigĩte matirĩga kwaranĩria na endwa ao, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte wagagu mũnene makĩria thutha wa thirikari ya Russia kuuga ndĩrĩ mũrigo ĩgũkua wa Kenya arĩa maingĩrĩte mbũtũ-inĩ yao ya mbirarũ. Mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũguo nĩamũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ icio ithatũ. Hiyo information vile minister alienda hakufuatilia hata ajue kwa nini hii mambo yote ni story ambayo ilitengenezwa na nani. Two mistakes will never make right. It's good that we save this Kenyan. Ninaomba rais utusaidie Ruto, turudishie sisi watoto wetu. Ni kiriro gya family ithatũ kuma mwena wa Transmara ya gatagati kaunti-inĩ ya Narok. Family ya Birire Dama, Ben Kibiwot na family ya Erikiro Lebunge makihoya uteithio wa thirikari niguo andũ ao macoke kuma bũrũri wa Russia kuona matirĩ maranĩria nao kwa ihinda. Nyina wa Erikiro Lebunge kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ngũrĩe-Nitũ akiuga kuma mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku oirwo nĩ mũratawe na mũico maranĩirie nake mweri wa kanana. Simon Ndiama ndiye ametuweka hii shida. Alikuja akatafuta kijana yangu kama iko nyumbani anafanya kazi yake ya biashara. Akamueleza wacha nikuchukue nikuandike kwa kazi ya askari jeshi. Alitisha pesa mpaka tukauza ng'ombe tukamaliza kwa maboma. Mpaka nikauza shamba. Wakapeleka kijana yangu huko. Pesa yake tujaona hata ndururu. Na keithe wa Birire Dama kuma mwena wa Enengeshui augĩte Dama nĩ wa ciana ithatũ na matirĩ ona mamũkĩra mbeca kuma thĩ bũrũri wa Turkey na nĩkĩmako kũigua Russia. Alienda tarehe 20 mwezi wa kupigia mwezi wa 11 tunawasiliana kwa mtandao na niambia sasa baba tuko kwa mambo ya train ni askari za Russia. Sasa ikafika mahali ambapo sasa anajaribu kuma ujumbe kwamba arudi na hata kumuuliza inawezekana ucancel hiyo kitu. Akaniambia baba haiwezekani nimekuwa ngumu. Sasa ilifika mahali alimaliza hiyo train mwezi 2 na kuja kuniongelesha mara ya mwisho mwezi wa 11. Kiniambia hako kwa ndege helicopter wanapelekwa kule front kwa vita. Sasa hata mimi nikashindwa la kufanya. Ile pesa walikuwa wameahidiwa 1.8 million. Hatujawahi hata. Mutumia wa Ben Biwot niwe Chepkemoi Biwot augĩte mũrũme nĩ amenyaga nĩ arathiĩ Russia kuona endirie kĩenyũ kĩa mũgũnda 300,000. Alienda Russia tarehe 4 mwezi wa 12 tukaongea naye kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 20 akapotea mpaka saa. Ngiripotera mũciĩ wotu ginota na Inoro FM kuma mwena wa Kirigoris ya gatagati kaunti-inĩ ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũguo. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩkĩte mũbango kana nĩ yambĩkĩte mathomo ma ũrĩmi, ũthuthuria na kompyuta gatagatĩ-inĩ ka mangĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kahumbu. Ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩyo ĩratabarĩra mũbango ũcio nĩguo gũcokia riri wa thukuru ũcio na anyiti itemi ngũrani nĩ mahandĩte mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio ĩrĩ ta njĩra ya kwambia kũrurumũra werũ. Joseph Wachira nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa Murang'a. Thukuru wa kothi cia moko wa Kahumbu mwena wa Kigumo Murang'a wambĩrĩirio mĩaka ya kinyo 30 mĩthiru no kwa ihinda ũkĩamba kũgwa na rĩu itemi-inĩ rĩa gũkĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera MCA wa gũkũ Kahumbu Isaac Njoroge Shefman na ministry ya ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie mambĩkĩte gũkĩria thukuru ũyũ kwambia gwaka irathi werũ nginyagia kũrehe mathomo ma kompyuta na ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ. Kahumbu
Hill Vocational Training. Tushatukumeshaje retwa yitwa Kahumu Agroecology Training and Skill Center. The reason kana kile gya tumie kyoguo ni kugeria uteithiria na keitu kurwa na njohi. Maita mego tu amaruye turamakuru atena njohi no tutiramonia kiama yoko maika. So hono twaberie horo wa gukira computer guko ndio makoma githoma tundu ingi mathia kumomera thi kana kuya kuki. Wa keri ni horo wa kuhanda miti na urimi mweru. Mathomere computer mathomere horo urimi then gaya agitukinyaniria na omeke driving ko muro kimoko ri mara kothi thatu. Nari anyitite mi makinyitanira kuhanda miti ngurani na makiria ya unduire na ya matunda thiine wa mugunda wa eka cia kinyo 20 thukuru-ini uyu. Kothi iria ciheanagwo guku turenda mongerere ya guthomithia organic agriculture kana agroecological agriculture na turenda magithii na mbere kumenya ona miti ya dawa iria yari ikoragwo iri ya unduire na hihi mahinda mari meguka ni turigeria kurora uria tungi extractaga dawa icio na igatuteithia kundiru na mirimu iria iroka iria ngihonio ni dawa citu cia kimerera na miti to kuhanda uguo kinya ni tuigane gukuria miti ina ni miti ya dawa kindu muti uretwo muringa kana murubaine na miti iria itutumitaga ya kimerera tondu ihana tayariganiire ni thukuru rateithia na hanene andu ethi mwena uyu na makiria aria matanahota kuingira mathomo-ini ma iguru ni kega tondu no hote kuruta biashara wathomera urimi no uthi urima mwanyu akuoni akuhe handu wige nguku ciaku kana wige ngurwe ciaku wathoma maundu ma ICT kwina mawira makoragwo kuo on computer-ini no wikare guku Kenya no rutire mundu we USA kana UK wira andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kahubu Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. ciana ituraga barabara ni cingatirwo tukorie atiriri tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basariri mahe ciana basari iria itari no hoti. Muikari wa Nairobi woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Dagoretti South Edition. Turakaribisha Inoro guku gwitu na no nyende mwoke twariririe uhoro wa uthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall. Wiyumiri utaukirwo ni tabarira ciigie wonjoria miako ya nyumba barabara ugima wa mwiri ugiteri githomo urimi gatagati ka mangi maingi na ni turanyita baru muno tauku matura-ini ni turauga ati ni tumanyitite baru na njira nene. Hihi ni umithio uriku kinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari ukonyitanire na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na muingi. Andu aingi ni mekwiyumiria kuma matura mothe kuma kuria Waithaka kuma Kirigo Ruthimitu Riruta ona Ngando. Ni kwambiriria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall gicigo-ini kia Dagoretti ya muhuro. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Murimi wa bebe bosho waru na matunda eno igwete cia kambuni itagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orundu na dawa cingihonia na kugitira mirimo kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oru cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bodi ya ruhonge rwa ugania wa magoti bururi-ini KRA ni yambite gutabania micemanio na muingi ya guthikiriria maoni mao ma urihi wa magoti. Itongoretio ni mukirigiti wayo Nderitu Muriithi maugite muoroto wao gutigirira ati Akenya ni magia na mweke wa kuruta maoni mao uria mangiriha magoti gutari na ngurutano na ruhonge rwa KRA. Thiini wa mucemanio mwena wa Laikipia maria meyumiritie ni faini iria ahuri a biacara mahuragwo magicerwo kuriha magoti, uheani wa certificate cia urihi wa magoti kana nicio tax compliance, kuriha faini oro kahora hamwe na marihi ma mubango-ini wa items uria mangiagerithio. The solution that I'm sure the people who are told at MS must have been like that reverse invoice. You as David, you can create, essentially, you can originate the invoice. That's why you're calling it reverse invoice. That so that you declare or you create an entry into your ledger. KRA is your KRA. You can't pay, we can't give you compliance certificate. We can make it simpler. Tulipe 100, tukupe compliance certificate, uende utende, get another contract, ulipe 100, na mnayo mpaka siije. But with nothing we can't give you a compliance certificate. Ni ripoti ya Mudekito Githoi wa Wairimu. Ngorono ya wonjoria. Mwandiki mukaru thiini wa ministry ya urimi Ndagitari Paul Rono ni augite thirikari ni yongeire makonia mage milioni 1 ma thumu wa kuhanda wa thogora wa thi kumana na mbane ne arimi aria marabatara thumu ucio. Akira ari makombi-ini ma irio nyumu ma NCPB mwena wa Eldoret, Rono augite thumu ucio wa kuhanda ni gukinyira arimi othe guothe bururi-ini. Tulikuwa tumepanga mbolea ya mwaka huu kuwa mbolea milioni 3.5 ya kupanda, na ilikuwa inatosha kwa sababu mwaka uliopita tulitumia karibu hiyo milioni 3.5 tumepata ni karibu kumeisha. Tukaenda tukaitisha mbolea zingine milioni 1. Hata umeona imejaa hapa OCP 700,000 bucks, zingine 200,000 bucks zimelodiwa. Ningi mwandiki mukaru uyu ni acokete karuta mukana kwi arimi a igwa kuma mwena wa ithuro ria bururi aria marutite mukana wa gutema igwa ciao akiuga aria mekuonekana ni megutacokirio makinya maruru ma kiwatho. Ninajua wamekuwa na shida sana wakulima wa miwa. Kuna tatizo mingi tumeona, wengine wanachoma miwa sahihi, kuharibu miwa kwa sababu wanataka kurudisha serikali nyuma, kwa sababu tulisema kama serikali hakuna kuimport sukari tena, wachue wakati wao imekwisha, kwa sababu tutachunguza, tutatumia mbinu zote kushika hawa wakora wenye wametatisha wakulima wa miwa, kuchoma miwa sao kila siku kila usiku. Na mashino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Kuihuria tukitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM tumebarudi tena sana, wacha niongezee hivyo. Esa woga watiganire kĩharo-inĩ kĩa ndege akĩhũndũka na niĩ ngĩthiĩ gũteki-inĩ, gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe ingĩtarĩria, ona gĩtũmi ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũguo. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga, ona marũa ma invitation, kĩu no kĩgenyo niĩ ndigagĩrĩrwo, ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dumbai, kĩu no kĩgenyo niĩ ndigagĩrĩrwo, ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dumbai. Karibu tena sana thĩinĩ wa round 2 round 2 njiguaga hinyĩrĩrĩkĩte ngoro yaku
rĩrĩa ngũigua kwao makiuga warĩ mũbango gũtirĩ ũhoro mũira wakwa no Ngai owe mwĩgitio warĩa matarĩ hinya ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga ona marũa ma invitation kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai ona wathiĩte wĩra njĩkĩatĩa na mĩtwa mĩũru ndete nyagũgĩtuĩka kwao ndikanatũrie rũrũ nĩ rũnene nĩ rũnditũire ndamenya maũndũ-inĩ macio ndĩ innocent ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga ona marũa ma invitation kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Nakuona tena sana Esther, unasema ni moto tena sana. Julia Wothe na kuona Jamlek Dare Arodia, kwani nataka part 2? Kwani wewe song ni yako? Ama ni yako? Yende sana kabisa. Njiguaga hinyĩrĩrĩkĩte ngoro rĩrĩa ngũigua kwao makiuga warĩ mũbango gũtirĩ ũhoro mũira wakwa no Ngai owe mwĩgitio warĩa matarĩ hinya ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga ona marũa ma invitation kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kĩu no kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo nathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. MK Patizo na kuona tena sana. Ona part 2 no agerie ndũngĩcokia rwĩmbo rũu? No njokie. No ũcokie? Tacokia baithe nĩ wacokirie TV-inĩ. Tacokia njigue. Ĩnĩ nĩ ũcio nĩ ndoka ndĩmwĩre ũrĩa gwathire ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngo njiguĩte kĩgirĩko kĩa andũ aitũ na arata makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao njiguĩte kĩgirĩko kĩa andũ aitũ na arata makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao kĩharo-inĩ kĩa ndege ũũ nĩguo gwathire nĩ ndanyitirwo na ngĩhingũrĩrwo thitango mabangĩire atĩ ndutaga wĩra wa magendo no gethotigwo na indo no aithũrũĩta ware mabangĩire atĩ ndutaga wĩra wa magendo no gathiĩ Dubai wĩgwatagia atĩ warĩ kũina haya ona mũthũkanu Ngai ũnakũigĩrĩra guo kikura chorafiki kinguoni mwako kikura chorafiki kinguoni mwako nĩndarĩirwo njama cira warĩ wa gũbũnjwo ithe ndegwa nĩ yumaga mũthĩnji na thutha airĩtu arĩu hatarĩ kwa usalama kĩharo-inĩ kĩa ndege ũũ nĩguo gwathire nĩ ndanyitirwo na ngĩhingũrĩrwo thitango mabangĩire atĩ ndutaga wĩra wa magendo no gethotigwo na indo no aithũrũĩta ware mabangĩire atĩ ndutaga wĩra wa magendo no gathiĩ Dubai wĩgwatagia atĩ warĩ kũina. Mzee wewe ni mubaya Makai aina nyimbo ciene tarĩ ciaku
tharia kaire tu endo tiga kurira kaire tu endo tiga kurira tondo ne watuona na maitoguo gai tondo ne watuona na maitoguo ye kaire tu eo enge kumenya dare tu kwanyu ne maitoguo ye kaire tu eo enge kumenya dare tu kwanyu ne maitoguo kurenda ngũkũ na njui ngai ũkũhana atĩa we ngai mwathani cumbe niĩ ndanyuaga ndondora cumbe niĩ ndanyuaga ndondora na nĩguo tuonane na maitũguo na nĩguo tuonane na maitũguo akĩnjĩra aikaraga Mathare ngĩmwĩra tũthiĩ ngamenye mũciĩ akĩnjĩra aikaraga Mathare ngĩmwĩra tũthiĩ ngamenye mũciĩ kau nĩ kamakia Dandora kana Dandora Dandora twakinya Mathare namba 10 twakinya Mathare namba 10 kĩrwa nĩo kwa Nyang'au kĩrwa nĩo kwa Nyang'au Mũraya ruta ngobi ya mũtwe kĩũria niĩ kangũtonya kanitha Mũraya ruta ngobi ya mũtwe kĩũria niĩ kangũtonya kanitha. Facebook live tuko tena sana thaa kenda ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe gũkũ nĩ kwega mũno nĩ kwa Inoro kĩũria nĩ mbegi kana mbatira kĩũria nĩ mbegi kana mbatira kĩmera nĩ mũraya waire kĩmera nĩ mũraya waire andũma gĩtheka makĩrĩra maitũguo akiuga ndirĩ wa kũu andũma gĩtheka makĩrĩra maitũguo akiuga ndirĩ wa kũu. Ati hizo beats wa masharia zinatuangusha sana by the way, lakini si ni wewe hukuja na mtu yako, sio mimi yaki. Unajua unafanya watu wanisomee. Hapana. Rabi ukweli. Watu madu manegendere tini. Shumbe. Aki tini kagusa jadi ile tumanasi. Abewera dotini abewera dotu wa masharia. Nina ngendi yo ko Facebook. Ndio ko mothe itae na mutwe mwega. Thamera tini tafadhali nona nagendirie gugu madre no mothe wa macaria nduri na mutwe mwega wa macaria mothe wina urimu ine thamera tini mera tini mera tini tigakerende abeote ujaheria honie ine ni wa macaria mothe na mundu angikuona nginya njuria ni ambia guthoma sawa na niguo nie ngeratia nie nginya wa macaria ngehotha nie ngehotha guo nie ũgĩnjĩra nĩ mairo cigana magwitũ thiĩ kwa maendari ngĩkoma mũthaita muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho wa macaria sawa nĩ tũgacokera show Wednesday horo nĩ wathira kirĩrai ona inyuĩ ndigithiai tũgacokera Wednesday tiguo ona ũrĩa ũkenete nĩkĩo ũtanoka na mũndũ wa piano ainifel we andũ aya majikaragĩra atĩa no tanakinya nĩkaita mae gwitũ nja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete ngĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ
ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Hapo rĩu mwendaga ũguo mwaigua nĩ tũgũcokera show mũkenaga mũno mũgũtũma nginya fire emoji rĩu. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka agũthagana na rigi mũgwanja, nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo, nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo. Shomora no tanakinya nĩ kaita maĩ gwitũ nja, thenjere ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete. Ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Izimeni kamera apewe kiss. Oria ndagĩka ĩmwe ona. Mũrata wakwa nĩ twendaine, ũkiuga tũrare no tũrare, ndaigire ndigagũkararia, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Kamera ndũĩ nĩ ahora kidogo, kahoria cierĩ, oria mwana ũyũ na mwana ũcio nguonie. Tharĩkĩra mwana kũmũtharĩkĩra make. Mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ, tondũ agĩgũciara nĩ aciarire, wanyinana nĩ rekia kĩguoete, wanyinana nĩ rekia kĩguoete. Wewe wacha hiyo zima akijani wote rekia makorongo nyũrĩre ngwacĩ, tũteire ndĩngũtinĩrie nyama, kenaga tũkĩrũmanĩra, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Tena munazima munajijaribu nyinyi, munanijaribu. Watu wa Facebook live mnaona madoja. Yaragia kendo itangĩkũe, inongama ima mwana, kana kĩra itangĩhonera, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya. Twaigua mang'ũkuinda ndikarĩma mũgũnda mũrĩme, kumba werũ wa Nairobi, na wakerĩ ndikarĩha ikinya, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda. Tacokera rĩngĩ gĩbungo kĩu. Ndikarĩma mũgũnda mũrĩme, kumba werũ wa Nairobi, na wakerĩ ndikarĩha ikinya, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda. Onanie twanania wĩira twana sana. Ndũkeyone wĩna thĩna gĩcokere, atĩ Ngai no yathũire, no hĩndĩ ĩrĩa akũmbire na gĩkũre thĩ, nĩamenyaga bata waku, ona meciria-inĩ make ndarĩganagĩrwo nĩwe, hĩndĩ ĩrĩa gwa Ngai banjeti ndarĩganagĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ, cindie muwa kĩratũ, oimagaranga hanini
agikora akimatario na maũndũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmuoya na nĩ arĩ gũtanagĩra mũgithi ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ no gakũmĩtigĩre thĩ ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ no gakũmĩtigĩre thĩ na wakorwo ũrĩ na rĩtwa ũgakũmĩtigĩre thĩ na wakorwo ũrĩ mũthĩni ũgakũmĩtigĩre thĩ na wakorwo ũrĩ gĩtonga ũgakũmĩtigĩre thĩ Makai nĩ kũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM wa kĩratũ oimagaranga nini agĩkora akĩmatario na magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmuoya na nĩ arĩ gũtanagĩra etagwo Sube moto sana Queen Tangoge, thank you sweetheart, thank you so much. Tumesema tutarudia hii show on Wednesday. Nitodo mudo wetu Sube muthenya wa muthenya na geuka na mudo itako pianist wake. So lazima Tuesday turudie tena sana. Ndio amaudu matiganete. Good afternoon tha kenda. Adaika mirongo itatu ko ni kwa Inoro FM. Androna mudo itako Patrick Dr. Moreithi wa Kangara. Good afternoon, Mr. Chairman. How are you doing? Honorajera, yotigetwa ne your friend, the late Senator Mwalimu Daniel Karava. Honorajera mathikoni muthenya wa Wednesday, eno enge okete tariki imwe. Honorajera gathikwo Jegas Village, Kirinyaga Central. Asante tena sana na pole sana Patron Dr. Moreithi wa Kangara. Poleni sana we na familia murata wako, poleni sana. Ariuki wa Masube chokona warudhuli Eldora tuwe mwagajo na kematro kadaro abanjao. Thank you. Anie kwekate omenye nĩ ngwenda gũtige gũthimagĩra wendo na kairi ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie Neaku nĩ ngugambo maita mĩigua rĩo nyandarũa ndigua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnye ndingĩrabu nĩ njore Yori wa Kimere wina mbeca imurihe rĩrĩa wendo kwambĩrĩria kuga njiguaga ngoro yakwa yanjia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaimũ na rũthario ngingo nĩkĩo waga kũhingĩra ndũkaheo abatia ndĩrakuona mũno ndĩrakuona kĩnyenyenyenye hauti haku ndũnoka hau kuma absent wendo nĩngwendete na gĩkũyũ na ringiyũ na ndakuya nza mpenzi wani ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo ati niachieni huyu chana yeye hajamaliza shule aliingia thukuru kwa mwalimu anie mwana wa ngong'u gĩthĩria nĩngwendete kĩndũ gakwa tiga kũwerithia ngoro amenya mũnyeni harĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ngatho ya Kirinyaga na kuona sana anie nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tigane kanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo erirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ
Gawanyira kuona tena sana Berdeino wa Mutabo wa Inoro FM. Kama kawaida tabarra yako ihoria Utire tuva Kana wakirinya gatumia kanuaka Tijo moro kanuarari Oralu mole Ati ni kanuarari Nini katha ya kirinya gera Agwo nyinete guku Omia katha Rĩu ngwĩkatea nganja igũthĩre Otige kuona ta ndĩ wa ngoma Ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie Ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie Era Ndĩrarotire twĩ kanitha-inĩ Tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ Andĩreĩta ndikagĩa ndonge Nĩndagũthaitha we ndũkandege Nĩndagũthaitha we ndũkandege Angai Rora thithino ũrĩa tũtungĩire Naruo rũrĩmĩ rwarĩka kũma Makĩria ũngũringa ngũyũ Makĩria ũngũringa ngũyũ Rora thithino ũrĩa tũtungĩire Naruo rũrĩmĩ rwarĩka kũma Makĩria ũngũringa ngũyũ Makĩria ũngũringa ngũyũ Twambacaria rataũra na ciĩko ĩni Andũ nauga harĩa harĩ Ona wandega Kwenda wĩtĩkia Tũngĩendana no ngĩna Muoyo rũrĩmĩ rwakwa Ĩkĩra Eni Ai mani maku Ebedi Ona wandega Kwenda wĩtĩkia Tũngĩendana no ngĩniende muoyo Maende makwa makiugaga Irĩraga maithori mathakame Ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja Ngoro yakwa ĩkĩũraga Abu imagine nĩ mũtumia wĩna base ũrakwĩra ũguo Ona wandega ngwenda wĩtĩkie Ndũngĩendana no ngĩnanie ndĩ muoyo Maende makwa cumbe makiugaga Kĩrĩraga maithori mathakame Ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja Ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja cumbe Ona ũrĩa ũkenete nĩ kũinwo Jeshi ya watu wa Nduthi wasalimike sana Niulize kama anataka mtu Ambia horia Atiriri tudiru no horo Ni mundu urenda kaniki arire tu Mwena wa Facebook live Kotumite application Niki Adu the maroria anataka mtu Join connect Mama Sharia tafadhali natakaga kama huyu Ni mutu maraugaga niki We Mundu ka mutu Adu marauga mede sube Mede sube Duka-inĩ no duka-inĩ yo kwĩna Wana mere nikio gutura we singo Duka-inĩ yo ũgũra ũguo ũgũra ta njomo Wewe Ngekirwo hau exposed Example-inĩ njuru Yakwendo kare gwacio njomo ingĩmũhe aracia no yarege Ũyũ Gweterere hau wone Mũndũ ũrenda njomo guoko igũrũ Facebook live Acha tuone Ati mũndũ ũrenda Esadu Aya mũndũ ũrenda njomo guoko igũrũ mũndũ ũrenda cumbe aikie fire emoji Sawa Icio ndĩragũthomera Ndakĩra gũthoma ciakwa
The Precious Dairy twarauga yeye ndo alikuwa wa kwanza. Ekaima kura mwana hivi. Sasa ndio sema jopo ya. Gotire modo ugeta. Kisoko ni chafu. Mimi nikajo utafagia. Kanizereke wendo waku ikare koro wendo waku ni ucio ndikwenda wendo ucio waguthukia mundu wakiri nigetha wone kamwe kio muiye mbeca na kumenyire tene wendo waku ni mwaki mapenzi unyonyanyi ona unginyenda tutingionana nginya twendane ndo ikarie kiria kwa mamu wao ishia hata wewe ishia uli wakamenja tukinywa nzoi ithete haitu anando anyonaga wikarire gatheo gakaimbiria ugathathaya gekihara kia mutwe bagacona gaikai ugakahinga maitho ugakamumunyania gaitite rutacatie kaiuga au niho ndirenda thitima cihorerio kamera hau cokera gibungo kiu na nyamu yo ihorio kamera ihorio ciothe cihorerio shauri gwakamenja tukinyua njoi ciothe ithete haitu anando anyonaga bado ikarire gatheo gakaimbiria ugathathaya gekihara kia mutwe bagacona gaikai ugakahinga maitho ugakamumunyanya gaitute tacarie kaiuga watia ireu hey hai wala kuhurukithia ndingatheka na ineru uruwa kukanise ndo caguraga ndu bata waku ti wendo ni mbeca kinyata mwana tunini ni wenagia aria wonake na mbeca ni mwendana ugakagaragaria na mitwa yorongo wendo yura kiongo gatingi menyo gikaiambia twende sana twatikire ndagika 19 wa macaria ati ni unyuaga ki abatigiana uruwa kukanise ndo caguraga ndu bata kuti wendo ni mbeca ona ta mwana tunini ni wenagia aria wonake na mbeca ni mwendana ugakagaragaria na mitwa yorongo wendo waiyura kiongo gatingi menyo gikaiambia mashabiki mothe Mainoro FM, watu wa nduthi, watu wa boda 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 na kuona tena sana atwalithia othe ya matatu, we love you tena sana. Siku hizi bila pesa ni ukweli, hiyo nao ni ukweli. Julia Karangel Rina kuona tena sana. John Wairia, thank you. Mirstamana ani wajiro wanani rasubi umuthi kira ikaitine Susani na isiai muiretu wa Naroko ehake honge anjerete ni wari na muthuri kure kuoya gugekira riũa rĩara mugunda agukombora na kagoya iga kure kuoya gugekira riũa rĩara mugunda agukombora na kagoya iga Koigi wa mangu na kuona sana mwadha babu wa makobo Precious Derrito, what you doing mesh ongera wanyoike mechanic irikana tuana ndeire na we na ikuru Stavuro jidasi na timona ukenjera wetagwo Susani na isiai na kwanyu ni Naroko akuhi na ringitia ukenjera wetagwo Susani na isiai na kwanyu ni Naroko akuhi na ringitia Susi Unruly Chris Timona ndatekire igwa wi mumathai tigana na Timona ndusura yakuo ana muceri ceri akenjeta na mwenda na kĩerera kĩndirikania ciothe ciaeni atĩragu mũthuri
imanjera nĩ airwo rigoti mũkaikirio nĩ cumbĩ ũrĩa ũinaga ndĩramakire ndona thamaji ya cibũ ũkua ũpaninde gũndĩ ngai na caitani ndĩramakire ndona thamaji ya cibũ ũkua ũpaninde gũndĩ ngai na caitani andũ marauga ũrore kamera kana ũkore mathire ũracũngĩrĩra Nĩmina mũrengo bia makĩra simone maitho rora kamera rora ĩno ũkĩaete oro ama nĩingĩ wangĩte rora ĩno roaraga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mũici wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi nĩarũhutia athuri aya matwĩcira wega mũici wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi nĩarũhutia athuri aya matwĩcira wega wasichana wa Facebook mwachana na Sube. Sube amepitia maisha gumu sana. Ni Mungu tu. Toka utotoni wake alizaliwa pale Nyandarua akakuwa akipendwa na Mungu na watu. Yaete oro ama nĩingĩ wangĩte ĩrora nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mũici wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi Ngai arohutia athuri aya matwĩcira wega mũici wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi Ngai arohutia athuri aya matwĩcira wega ate mũici wa wendo no akwĩrire kori na watetea are mori koiga kuega nĩ wena wiye wene acu ni bebasi please o mũndũ nĩ ayũĩ na pesa ciethamba itiokaga mwaki rĩngĩ nyamerĩca mano ya buga ndĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ndĩno gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ndĩno gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe etagwo Sube on the way from Nyandarua All Kalau Merangine. Watu wa Merangine sana dakika za mwisho tukikafunga ane gita pasta nganga pau kagabio go kugabaria halo tunakuja nagiru nakuja nakuja abulana muchukue kadi ajenzi muchukue kadi nimedugwa sindano na Yesu nimedugwa sindano na Yesu kijana musitoroke mumedugwa sindano na Yesu nimedugwa sindano wewe toa hiyo makofia takataka hapo amka wewe amka rudi nyuma na makofia yako ya takataka amka mimi ni komanda siato ninakuja siato tunakuja wewe acha kuzinzia mzee shida yako ni gani siato tunakuja nasibe amedungwa ya Yesu. Haya wewe simama toa sadaka kama hutoi toka kwa kanisa yako yai dakika za mwisho atagwa Sube
Mwadha babu makobo kina kuona tena sana. Glad ukusqueeze, how are you doing? Mamake Jada niaje, good afternoon Karon Jerry. Niaje Edu Palma, sasa uko aje? Egeko ndigire baona muno wemenya uthunura ndangai ndakone tiga kungeithia tiga kunguereria tondu tungionwo nawe no kugirwo tiga kungeithia tiga kunguereria tondu tungionwo nawe no kugirwo kaigwathire atia we tondu wakorogwo na wari fashoni mandia bamalea bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire mandia bamalea bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ njohi birong'una ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ njohi birong'una kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakorogwo na warĩ mandia bamalea bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire mandia bamalea njohi bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire mandia bamakoa sumbera kangolia mamara kogia nake kaikwebusere chugana na mimi sana. Wachana na mimi hata nikizeeka hata bila. Wachana na mimi. Wachana na mimi, wachana na mimi, wachana na mimi. Wachana na mimi. Adoma genyana namo, noko adamana. Augene magwikirwo. Nitokoe, nitokoe. Azabe kinokuga. Tinachero. Matheke igoro mwana we wito nitomoe ne furati. Ekugorwo. Otiri onake. Ayo nimekubali. Hatiari ona mbere yo hatiari. Niko geria thaici. Thaici niko geria. Njokete muno. Ndĩratha bibia. Eto. Ndĩratha mbeca icio. Yakionete. Bibiero. Sawa. Tia ebeti ekeria. Bibiero. Ndĩratha moko njetekia. Tuko hapa na tunaona. Goka goko tusidana na wakaridi. Yeweteaga muno nĩ ũrĩa waganagwo we nĩ ũrĩa warĩ mũthaka makĩrorerwa kĩriganĩro gũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kĩriganĩro gũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ kaigwathire atĩa we njohi wakorogwo na warĩ fashoni mandia bamalea bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire mandia bamalea bakinyago kainaini akae mathire kutondu atire tari kuhinyĩrĩrio thirikari Bene, uguo 1 2 3 kamera Shumbe Tago shube mane wetekia kuishi mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Minista wa Ndai kuga bũrũri wĩna maguta maiganu ma kũhũthĩrwo nĩ a Kenya. Na igoti gwatha borithi matikagerie gũikia minista wa tene Raphael Tuju ngono. Na
family ithatu mwena wa Transmara Kilgoris irakaira thirikari imateithie gucokia anake ao aria mari mwena wa Russia. Ciada wega thanga 10 iria tigaritie ndagika 6. Baba Wayne Woza ukana macio amagi maigi mararathi na mbere kuwoza wozera macio na magi maigi ni mutugo utamburukiria ithari hada Subegeithia andu eri atatu guothe tondu tugacokereria Wednesday nwege ni tondu we ugire umuthi uguka kwamba gwika kindu gitagwo mic testing, but of course next Wednesday tutarudia kwa sababu utakuja na umuthi umareke wakiona studio ile iko yana ewe ndio wengine wakimenya hali ukaiga mundu waku tiguo sawa salimia mtu 2 3 hivi genyambe geithanie witonya ndaro mirangine ithia baba itu kure gathiriga andu gathiriga joke geithia mundu gwitwo Julia Wothaya yanda Trusan mundu gwitwo Nyal Kiambu Elbagon Finest mageithike muno na geithie jeshi akura na Ikuru kuria Bahati ashura kuguothe na mundu gwitwo Jabu Kenya na mashabiki makwa mothe mundu kenagia ni uguo cumbia ageithike muno makiria itiguo twakena muno ndwa gutucerera cumbi. Thank you. Na andu marauga cumbi so ni tuuga cumbi nyina sukari riu andu thina wao news twauga horo riu ema no nginya tiema cumbi no nginya coke nigetha hindu ingi ugayuka na nginya ema mibango yuma miega no haria oya kanya gakawaririe mundu ucio kana kwa dario ni Jomo kwa dario ni Jomo aria dario mundu ucio thanoka ucio piano ni tugutite muno na ugu wagire guka ni thengio tondu na shudi na gikika akira rinda gikika tondu ugitirire akira totira tukirite munene ada zindukana giuki tukagikira tukaoria mathaa mere radio ibangu piano adonagano rekia na komona ni sorry sawa sorry munene ndege ni kwa guka ndu akukuku tomato tukanegene ne mukiri sorry ndu akuhoria radio kuhoria radio kuguothe kuhoria ndu wa piano kai iduki thank you so much mukiri manya rucio semani goko yetagwo muhuri wa piano. Wednesday we are going to do it again. That was Sube. That was nyina wa Adrian. See you tomorrow. Tuwale muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi Shube chumbia ndani ya studio 56 ni wagitahirwo ni anake okirago rio ri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno ria marotaga nawe mwisho gatindio hingeirwo nyumba woita karedi emabene hanire to magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi wataki wendia wa mawambao na Ikuru thaka waku ni waremirwo ni kumanezi kenina riri wari naguo waku mutho ni arume muci ugituika mwana uri mwaciaria kuno maithori matoire moranagia mwana wito koimirira ku emawene hanire to magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire
Mwiretu arĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ makũganwo nĩ kũranie tĩkagia nĩwe ũmũthĩ korotagwo na karaka mũira nginya nĩ ahĩtũki ndamenya tene ngumo yaku ũrĩa warĩ wa kanitha na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emawenehanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ nonyende ũkinyia ndũmĩrĩrie no kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwende korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũngĩakunyĩte monie ndĩ mũndũ athomaga na rĩake emawenehanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria mĩako ya nyũmba barabara ũgima wa mwĩrĩ ũgitĩri gĩthomo ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe kuma kũrĩa Waithaka kuma Kĩrigũ Rũthĩmĩtũ Riruta ona Ngando nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro hwaĩ-inĩ Minista Wandai kuga bũrũri wĩna maguta maiganu ma kũhũthĩrwo nĩ ya Kenya igoti gwatha borithi matikageria gũikia ngono minista wa tene Raphael Tuju na bamĩrĩ ithatũ mwena wa Transmara Kilgoris kũu nĩ Naroko irakaĩra thirikari ĩmateithie gũcokia anake ao arĩa marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Are at about 55% in terms of implementation of those reforms. There were a total of over 500 across the three services. Kothi iria ciheanagwo gũkũ tũrenda mongerere ya gũthomithia organic agriculture kana agroecological agriculture. We have launched an ambitious national transformation agenda anchored on 3 critical pillars. twina gikeno muno tukiraunchi urimi wa kahua guku Nyandarua na handu ugamite niho mumera wa mbere uria wahandwo nigetha turaunchi kuhanda gwa kahua guku Daragweno. Hivi sivyo ambavyo tunataka taifa lielekee, kwa sababu huu si wakati wa kampeni. Huu ni wakati ambapo wananchi wanahitaji maendeleo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Minister wa hinya wa kuhuthika James Opiyo Wandayi ni athegetie nganja ciĩgiĩ ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Wandayi oigĩte bũrũri wĩna maguta ma kũigana, akĩenda Akenya matiga wagagu ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ ũnyihu wamo. Orĩtie endia maguta mathiĩ na mbere kũrekereria maguta mao thoko-inĩ, akiuga endia arĩa mekũnyitĩkana maguta marĩ ũgwati-inĩ wa gũtunyũkithio marũa ma wĩra. Wandayi arĩtie rĩrĩa Akenya marambĩtie kũgĩa na wagagu wa ũnyihu wa maguta kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igoti nĩ rĩathanĩte andũ arĩa manatongio mĩnyamaro nĩ maobitha borithi marĩhwo mũigana wa ciringi mirioni 38.6. Mũcirithania Alfred Mambeya no aheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo nĩ bamĩrĩ iria endwa ao manahahithio nĩ maobitha borithi. Kũringana na cira ũcio, bamĩrĩ nyingĩ nĩ iria endwa ao moragirwo kana kũgurario nĩ njirũngi cia borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mũcirithania Mambeya orĩtie borithi kũrũmĩrĩra watho makĩng'ethanĩra na arũrũngani nĩguo gwĩthema gũtwara thirikari hathara ya kũrĩha ngarama. Kũngĩ nakuo, igoti rĩa Milimani nĩ rĩteanĩirie ihoya rĩa kwenda minista wa tene Raphael Tuju arutĩrwo thamanja ya gwĩkio ngono. Igoti riugĩte rĩtinona mahĩtia o mothe marĩa mangĩcũngĩrĩria Tuju aikio ngono na kũrũgamio mbaũ-inĩ. Kũringana na igoti, mwena wa thitango ũrũgamĩtie thitango cia gwĩkwo Tuju nĩ aheanire ũhoro wa maheni, ũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũthingi wa kũrũgamia cira oro wothe. Na kũrũmĩrĩra mwerekera ũcio, borithi matirĩ na hinya wa kũnyita Tuju ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ikinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Omolo oigĩte mogarũrũku macio matanyĩte kũgacĩrithia ikĩro cia wĩra cia maobitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na mogarũrũku macio nĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa borithi makoretwo magĩtetia kũrĩhwo mĩcara ya igoto. President William Ruto nĩwe wathanire mogarũrũku macio matabanio kũrũmĩrĩra mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga. We are at about 55% in terms of implementation of those reforms. There were a total of over 500 across the three services. One or two key areas that we have been able to deliver on are issues around administrative reforms, things that did not require any resources or changes to laws and regulations. Also with regards to the remuneration for our officers across the three services, we have implemented the second phase, and we are looking into implementing the third and final phase at the beginning of the new financial year, which is July 1st of 2026. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya kũhotithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri gũtabania biacara ciao. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa wonjoria a kĩmabũrũri gũkũ Nairobi, President atarĩirie bata wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũgata marũa ma biacara. Oho oigĩte Kenya nĩ maganjo mega ma biacara marĩa maragucĩrĩria aigithia kuma itaro-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũhingũra mũcemanio wa kĩmabũrũri wa wĩigithia wa gatano mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte njĩra ĩmwe ya gũkũria wonjoria wa bũrũri thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ gwĩkĩrĩra na gũkinyanĩria maũndũ ma bata harĩ kũhotithia ũkui wa indo oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. We have launched an ambitious national transformation agenda anchored on three critical pillars. First, we are investing heavily in infrastructure and connectivity by expanding roads, railways, airports and seaports. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire mũbango wa gũthugunda kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere, akiuga kũgerera kĩgĩna kĩu bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na wĩyathi wa kũngania kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩbango ya ũkũria na ũthii wa na mbere atarĩ kwĩhoka ngombo kuma nja wa bũrũri. So we have decided to put together all the investment ready opportunities
available in Kenya, sector by sector, with a detailed analysis of what you need to do to unlock that investment. Tajiri mwe gutigirira aigithia ni mamukira marwa ma kuonjorithia bururi-ini ihinda-ini riria riagirire. Mutongoria wa bururi weranire thirikari kuhotithia motungata macio kwamukirwo na njira ya mitambo ya kiriu. At the end of this year, 2026, this platform will be fully digitized, enabling permits and licenses to be secured entirely online, reducing costs and improving efficiency for our investors. Hadu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetogo Winaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria ukabini Naroko kuria family ithatu mwena wa Kilgoris Transmara kaunti ya Naroko irenda thirikari ĩmateithie gucokia anake ao na muciĩ aria mathire bũrũri-inĩ wa Russia. Family icio ciugĩte anake acio maikarire mbũtũ-inĩ ya mbirarũ ya Russia na gũtwarwo mbara-inĩ gatagatĩ-inĩ ka Russia na Ukraine. Moigĩte matiĩrĩga kwaranĩria na endwa ao, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte wagagu mũnene makĩria thutha wa thirikari ya Russia kuga ndĩrĩ mũrigo ĩgũkua wa Kenya aria maingĩrĩte mbũtũ-inĩ ya mbirarũ kũu bũrũri-inĩ wa Russia. Wanyoike wa Mbogua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Hiyo information vile minister alienda hakufuatilia hata ajue kwa nini hii mambo yote ni story ambayo ilitengenezwa na nani. Two mistake will never make a right. It's good that we save this Kenyan. Ninaomba rais utusaidie turudishie sisi watoto wetu. Nikiriro gya family ithatu kuma mwena wa Transmara ya gatagati kaunti-inĩ ya Narok, family ya Birire Dama, Ben Kibiwot na family ya Erikiro Lebunge makihoya uteithio wa thirikari niguo andũ ao macoke kuma bũrũri wa Russia kuona matirĩ maranĩria nao kwa ihinda. Nyina wa Erikiro Lebunge kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ngũrĩe-Nitũ akiuga kuma mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku oirwo nĩ mũratawe na mwico maranĩirie nake mweri wa kanana. Simon Ndiama ndiye ametuweka hii shida. Alikuja akatafuta kijana yangu kama iko nyumbani anafanya kazi yake ya biashara. Akamueleza waje nikuchukue nikuandike kwa kazi ya askari jeshi. Alitisha pesa mpaka tukauza ng'ombe tukamaliza kwa maboma. Mpaka nikauza shamba wakapeleka kijana yangu huko. Pesa yake tujaona hata ndururu. Na keithe wa Birire Dama kuma mwena wa Enengeshui augĩte Dama nĩ wa ciana ithatu na matirĩ ona mamũkĩra mbeca kuma thĩ bũrũri wa Turkey na nĩ kĩmako kũigua Russia. Alienda tarehe 20 mwezi wa kufikia mwezi wa 11 tunawasiliana kwa mtandao na niambia sasa baba kiko kwa mambo ya train ni askari la Russia. Sasa ikafika mahali ambapo sasa anajaribu kuma ujumbe ya kwamba arudi na hata kumuuliza inawezekana ucancel hiyo kitu. Akaniambia baba haiwezekani nimekuwa ngumu. Sasa ilifika mahali alimaliza hiyo train mwezi 2 na kuja kuniongelesha mara ya mwisho mwezi wa 11. Kiniambia hako kwa ndege helicopter wanapelekwa kule front kwa vita sasa. Hata mimi nikashindwa la kufanya. Ile pesa walikuwa wameahidiwa 1.8 million. Hatujawaona hata. Mutumia wa Ben Biwot niwe Chepkemoi Biwot augĩte mũrũme nĩ amenyaga nĩ arathiĩ Russia kuona endithie kĩenyũ kĩa mũgũnda 300,000. Alienda Russia tarehe 4 mwezi wa 12 tukaongea naye kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 20 akapotea mpaka saa. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inoro FM kuma mwena wa Kilgoris ya gatagati kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogua. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihere kuria muhuro wa kaunti ya Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩkĩte mathomo ma ũrĩmi, ũthuthuria na kompyuta gatagatĩ-inĩ ka mangĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kahũmbũ. Ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩyo ĩratabarĩra mũbango ũcio nĩguo gũcokia riri wa thukuru ũcio, na anyiti itemi ngũrani nĩ mahandĩte mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio ĩrĩ ta njĩra ya kwambia kũrumũra ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia arĩ kũrĩa mũhuro wa Murang'a. Thukuru wa kothi cia moko wa Kahũmbũ mwena wa Kĩgumo Murang'a wambĩrĩirio mĩaka ya kinyo 30 mĩthiru, no kwa ihinda ũkĩamba kũgwa na rĩu itemi-inĩ rĩa gũkĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera MCA wa gũkũ Kahũmbũ Isaac Njoroge Shefman na ministry ya ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie mambĩkĩte gũkĩria thukuru ũyũ kwambia gwaka irathi werũ nginyagia kũrehe mathomo ma kompyuta na ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ. Tawa Kahũmbũ Hill Vocational Training. Tushatukimeshajiria yetu yetu Kahũmbũ Agroecology Training and Skill Center. The reason kana kile gya tumie kioguo
nĩ kugeria gũteithĩria anake aitũ kũrũa na njohi. Maita maingĩ tuga marũire tũramakũrũa atĩ na njohi no tũtiramonia kĩama gĩko magĩka. So hau nĩ twambĩrĩrie ũhoro wa gũkĩra kompyuta gũkũ nĩguo makorwo magĩthoma tondũ aingĩ mathiaga gũthomera thĩ kana kũrĩa kũngĩ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na ũrĩmi mwerũ. Mathomere kompyuta haha, mathomere horo ũrĩmi, then Ngai agĩtũkinyanĩria na omeke driving. Kwa mũndũ kĩmoko rĩmwe ara kothi 3. Na rĩu anyitĩte itemi makĩnyitanĩra kũhanda mĩtĩ ngũrani na makĩria ya ũndũire na ya matunda thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka cia kinyo 20 thukuru-inĩ ũyũ. Kothi iria ciheanagwo gũkũ tũrenda mongerere ya gũthomithia organic agriculture kana agroecological agriculture, na turenda magithii na mbere kumenya ona miti ya dawa iria yari ikoragwo iri ya unduire, na hihi mahinda mari meguka ni turigeria kurora uria tungi extractaga dawa icio na igatuteithia kudiru na mirimu iria iroka iria ngihonio ni dawa ici cia kimerera. Na miti to kuhanda uguo kinya ni twiga ni gukuria miti ina ni miti ya dawa kindu muti uretwo muringa kana murubaine na miti iria itutumitaga ya kimerera tondu ihana tayariganĩire. Nĩ thukuru ũrateithia na hanene andũ ethĩ mwena ũyũ na makĩria arĩa matanahota kũingĩra mathomo-inĩ ma igũrũ. Nĩ kega tondu no ũhote kũruta biashara wathomera ũrĩmi no ũthiĩ ũrĩma mwanyu akũhe handũ wĩige ngũkũ ciaku kana wĩige ngũrũwe ciaku. Wathoma maũndũ ma ICT kwĩna mawĩra makoragwo kuo on computer-inĩ, no wĩikare gũkũ Kenya na ũrutĩre mũndũ wĩ USA kana UK wĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kahumbu Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti kuma kũrĩa mũhuro wa Murang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 10 na njĩra itiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Aunty Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njero.